Rĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũka o mwana arĩhwo kĩndũ 3500, o mwana anengerwo kĩndũ 3500. 3500. Ĩĩ. Tondũ nĩ tuge nĩ 30% roughly. No rĩu warora mbeca iria irokire, irokire ciringi 2000, tondũ irokire ciringi 2000, 2600. 2600. Ĩĩ. Icio ingĩ nĩwona gũtirĩ. Gũtinakinya. Itinakinya. Na mbeca icio harĩ o imwe ikũritainwo. Thirikari ĩritainaga ĩkaiga nĩ cia, okorwo nĩ ta secondary nĩ makũritaini kĩndũ 200, makaiga nĩ cia semester. Okorwo nĩ gũkũ kũngĩ nĩ ikũritĩirwo igatuĩka nĩ cia sport. Koguo rĩu nĩ tuge mbeca gũtirĩ hĩndĩ cikinyaga. Ũrĩa no kwagĩrĩire. Nginya gwethwo kaũndũ. Koguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũraigua atĩ mbeca atĩ mathukuru mena thĩna rĩ, nĩkĩo mathukuru mena mathirĩ maingĩ ũguo, tondũ rĩu wona wageria wageria kũbanga mbeca ici, itingĩigana ona wageria gwĩka atĩa. Okorwo rĩu nĩ ta mbeca iria maheanaga nyingĩ, nĩ tuge nĩ maheana mbeca ta cia infrastructure thĩinĩ wa junior secondary, junior school, na mbeca ici wona maheana cia infrastructure, magũcoka mekĩre iremithia nyingĩ mũno, mwarimũ ndangĩcihũthĩra. No nginya ũheo rũtha Kuma kũrĩa ministry-inĩ. Kuma kwĩ ministry. No iria wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra rĩ, ta cia gũthondeka, kũgũrĩra ciana mabuku, gwĩka atĩa, ũraheo tũbeca tũnini mũno. Rĩu ona ũndũ ũrĩa ningĩ was nĩ primary section ĩyo, na ngwĩciria ĩyo nĩ mariganĩirwo atĩ nĩ ĩheagwo mbeca, tondũ nayo tũbeca tũrĩa ĩratũmĩirwo, tũbeca tũrĩa ĩratũmĩirwo, ĩratũmĩirwo ta rĩu textbook, textbook maraheirwo, o mwana araheirwo ciringi 20. Textbook? Ĩĩ. Ai. Kĩbaũ. Ciringi 20? Ĩĩ, mwana kĩbaũ. Na ibuku rĩmwe rĩmwe hakuhĩ ciringi 500. Ĩĩ, mwana araheirwo ciringi kĩbaũ. Rĩu niĩ ndĩrakwĩra data ĩrĩa ĩratũmirwo nĩ ministry, ũrĩa wa Kenya akugaga textbooks na supplementary ĩraheirwo kĩbaũ. Ũngĩkorwo rĩu nĩ ũkĩgũre supplementary kĩ cia ciana. No rĩu nĩ kĩbaũ per person kana nĩ kĩbaũ per what? Nĩ kĩbaũ per child. Ĩĩ. Haya, wona hoka ũguo he mbeca cia textbook maintenance. Mabuku nĩ makĩũrire. Ĩĩ. Ciringi 4. Exercise book, exercise book. Na nĩwe mwana endaga mabuku maingĩ. Kwanza na CBC nĩ mabuku maingĩ. O mwana araheirwo ciringi 40. 40 bob. 40 bob. Rĩu niĩ njĩra kana nĩ kabuku karĩa, ndiũĩ kana kabuku karĩa ka gata ga 32 pages ũrĩa kendagio, ndiũĩ ũrĩa kendagio thikũ ici, tondũ rĩu no ngakau ũngĩkĩgũra. Rĩu ũgagĩthiĩ ũguo kinya stationary, stationary ũkona nĩ ciringi 10 o mwana. Teachers guide, ciringi 10. Koguo rĩu nĩ tuge rĩu maũndũ marĩa mekuo, mũndũ ona arakirwo ũguo kaga kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Na niĩ ndĩrona ta free education tarĩ kũninwo ĩraninwo. Nĩ gũkobobana. Ĩĩ, nĩ gũthira ĩrathira, tondũ rĩu ũngĩrora we ona ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ o mũnene wa thukuru rĩ, ona na ta rĩu Nairobi twĩ mathĩna maingĩ mũno, tondũ sewage ĩtũraga ĩhinganaga. Gũkũ maĩ rĩngĩ gũtirĩ, na no nginya ũkĩgũre. Ndũgũkĩona nĩ ũkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩtia aciari onao makĩnyitĩrĩre. Mebanga bange. Mebanga bange. Koguo rĩu mathĩna marĩa mekwo rĩu nĩ mau. Ĩĩ, mbeca gũtirĩ. Wangenye. Ceceni hakuhĩ nawe.